President William Ruto riu ni akite mogaruku thiini wa ruhonge rwa mbirarũ na kuria ningi ambatiritie Major General David Kemoi nginyagia giturwa-ini kia Lieutenant General na kumwamura ta komanda wa mbirarũ cia thi nyumu. Ningi President Kemoi oyete ithenya ria Lieutenant David Kimaiyo na uria urathamirio thiini wa University ya mbirarũ arita Vice Chancellor Major General Bernard Waliaula nake amuritwo ta komanda wa maabitha a mbirarũ cia riera-ini akihuri ithenya ria Fatma na uria uratiriha miaka yake ya utungata thutha wake gukorwo utungata-ini uyu wa kahinda ka miaka 42. Brigadier Joel Muriungi murimi nake ni ambatiritio nginyagia gikiro kia Major General na oho akamurwo ta commandant wa thukuru wa maabitha a mbirarũ nake muru nawe Joyce Chelagat CTNA akiamurwo ta munini wa Vice Chancellor thiini wa University ya maabitha a mbirarũ.